Etagwo Lady Wanja Rubaru etagwo itubere ya bubwe aiga maria wananjika ni maingi na meruo ndio wajari ukiriria ndio haujatagirira ati muthenya umwe ugeka atia ni ugacenjia utabadilika yes utakuwa mtu ambaye akona kichwa mzuri yes no ri gukinyangagia hata twakinyania ri leo ndio ndutara ugururagia ibere ya bubwe ora mbudu gitamala wananjika ni maingi meruo na mamagigi ai ndio ninge thino coka riu ninge haria wathie ninge ugekwo mangi maingi na manene ukira maria wekitwo magigi maingi mena magigi maingi riu thino ni funny yes dunia ni funny na nitwa kwa tiriri Biblia yugaga wega muno kaiga tiriri aita ngikuhe magirio tangehota gukua ndi ndikagwa andu mathiaga ku baba msalaba wako acha gua kama wale watu watatu yes makuite mutharaba no igwa rwimbo ru tukue mutharaba yes ati andu atatu na hari na muiritu umwe mathia tumundu twiri tukigwa na munyamu wari to hamuno ni gukuite tho mauti nangi rigi makogwo ihiko-ini atiriri we taru nyina ngaria gikuhiki ukimuhikira ri we akimuhikia we ukimuhikia ri ukihikia nyina ngariri na githio cio ti mutharaba Ngai akunengerire yes no renda kurengarenga nikio takinyite kiria maria wananjika ni maingi mutharaba ini ugo niguo gukoragwo ne ruo by the way kundagwete nginya Kristo ungirathene mairia cia Filipini ora akayaga aginya agikua na akihurwo na ni mwana wa Ngai na nyamu nginya kibogo kiria huthagirwo kuhurwo nakio arafu we ucongorenda ati maundu ati makorwo mesa ati maria wananjika ni maingi na meruo macio ni mwaguo gukorwo giko ntondu ucio riu ni mutharaba oigirire ki ciande na ndukire hinya omwe ni ukinyia muico ria wakinya muico ria unakula matunda ya utukufu wa Bwana ari kidogo ndowe kwa nikio takinyete mutharaba haria agithie kwambirwo uroragwo nu ene mathina ukigua mutharaba ego urakiuragwo niki uragwo uthiete ugite ati no kwiyumia naguo utiruke mundu endaga atia mundu muru kwenda atia gutikate mwambaniria ndugu yake ati nwendana na mundu muru ni tondu ni agiuka muturire-ini waku ri he maundu maingi muno gukehithite ukoragwo ivuvite Ngai Ngai ndagikunengera kindu kiuru ona mungika ona wakanitho na muhoete mundu angiagutuika mundu tondu mwahoire we ndukoragwo ivuvite Ngai ndakwira atiri muthuri mundu muru ndagagatuika muru atiriri ni tondu ati ni mwahoete Ngai akuhe mundu mwega mugithie nginya kanitha na mukirathimo we tareke ngurie thiini wa kirikaniro kuma kiambiriria nginya kiguuririo ri ni ho waigua nake Ngai akimunengera mundu muru ake mundu wa thi no mundu wa thi nake no athiriri you see the most unfortunate thing yes to have maundu ma in a very lighter note but involvement ya Ngai thiini wa maundu maitu ri ona ndegũkorwo ati 99% egũkorwo 100% no riu thina yatuikire 1% yes we 99 ri we nwe wi hau yes muthaka ukoragwo wi hau ni nie we atiriri ona koro Adamu ni ambire gucokeria Ngai ngatho ri wana ucio wacokire gutukana thutha-ini take gitumire thutha no arora mundu angiona mundu ena mukonyo uyu nekiona niagira na indo igiri cia hauguo githuri ambire gucuthia ciake agira Ngai we ma ni mahindi makwa na nyama ciakwa akwere Ngai ndukamuhutie ringi atira handu eragwo ati ndangira Ngai ni thengio nake nä kä ngä amåkorire mathina ä rä othe arä rä akona na thino ithe ndiakwä ra ainvovire Ngai 1% na 99% no toke gä thoma å igue ona nä rä ndagå thomera gä na ngä kwä ra we warora må ndå å guo rä Ngai ambaga kå ra we okona rä u kä o gä aku atä we nä å rahotire kå hä tå ka arå me arä angä othe aragwä tä kä ra kumagia hau å ria wona nä må thaka må no nginya å keå ragia anjä tä kä re niä hana å guo na nä guo arä må thaka we tå tiathire kwa må ndå tå kä igua na twarä nawe tå kä igua maikarire anga mä aka igana matarä magä a mwana juzi na andå acio Ngai nä marathimä te gä ti arathime må no athikä rä ria history ta ä yo rä na we waikaria na waku mä aka ä rä mä aka ä rä tu
kana ndaragĩa mwana ukimũingata ukimũingata yes ucio maigari aigire mĩaka igana mũgwanja kana nĩ 17 mĩaka 17 years wĩna mũndũ maikarĩte nake ndarĩ gĩa mwana yes ucio nĩ mũtharaba ũrĩa Ngai akũnengeraga ũngĩhota gũkua nĩ kuonania kĩambĩrĩria ona ũngĩthikĩrĩria by the way na andũ angĩ mangĩrutaga ũira makaiga ũhoro wa andũ acio ũrĩa mambanĩrĩirie kĩgongona-inĩ no rĩu mwambanĩrĩria green sport na nĩwaigua nĩ sport utie kũrĩ wĩkerũrĩro mũtoĩ taũni yothe ũtiamũtagĩkorera mũtoĩ arĩrĩrĩ kwaria tukaragia yes akakwire and I'm telling you the truth maundu ma mothoro na matukorete ri ni analysis yakwa njikaga na guthikagiriria turugano twa andu na agakwehe example imwe ikoragwo cie very life so na githe dia kuririkania just the other day we were somewhere no kaigua mundu akeheana na aira makaruta uira we hau makauga nima yes tuonete Ngai akirathima andu aya exactly yes uikarite na mundu miake yothe ri ucio ni mutharaba no ruthe na ithu atwikiri atiriri maundu maitu tutiambagiria kigongona-ini tucokaga kumarehe ucokaga kurehe kigongona-ini thutha rira kuoma ria kwarehe thina piu ni ria kwanyitana na ona kigongona-ini gitirahota kuruta wira wega ri ugetha andu aya mathondekaga mundu ugathondekwo ukayo nyamuri turago kuite ukaigirwo ningi mutharaba ungi wira ni hau muthuri utiri urihingo Ngai ati angituika ati ni agukunengera the Bible says uga wega muno ndangikuhe murigo utangihota gwika atia gukua mirigo imwe tukoragwo twigirire ti ya Ngai ti Ngai ukoragwo tunengerete aca ni itu tuigagirira ciande na nikio thiko icio urona atiriri it is very easy nduthie uria ndu basically umoria atiriri uthie uria ni muratiga ni mwambaniriirie ha uthie mwasamanitie atia relationship yanyu exactly nwanyita uguthikiriria uigua ati ari Ngai hau Ngai acokire kuririkanwo baadaye ona Adamu akiririkanire Ngai acoka ni kweraga Ngai okakimwe na mundu waheire by the way Yona tharo uma urehire mathina ma mothe tondu na itunda ri niwe unjirire ndi na ndingiriirie muno the blame games riu hinda riria already kuhingicanire tondu ciragia gatagati-ini kuma Adamu eka atiri Adamu anengerwo mukari athira handu nyonaga ta haugaga ati Ngai ni acokaga guikuruka kumona ri Adamu ari busy ni na ku explore mundu wake kamurora u akarigwo mugongo wagira atia hihi niki haha njohero yake na yakwa itihana ine niki no yake ne yagira na ngigore ciagira nake hawe nake hau akariga gwatiriri niki githuri giki gikara kifulati uguo na kina njuiri hau uti andu mambire ku invoke gaetere twambe tucokerie Ngai ngatho ni gutunyitithania wandie ciragia bacokire ni ndeka ya muthia hindi ria mundu areira itunda na arikia kuria na amenya uria gwathie na acoke hitha Unura imagine mundu akehitha Ngai na Ngai ni araharuruka mukaikara hau mukaria story na ngoka mwira na kwina mitira kwa mwena uri rame anike kirathie na mbere you see riu tha ici ri ni aharuruka mwenda mwaranirie na Ngai Ngai arenda mwaranirie ukehitha ni ukehitha na hindo ni humbirite na kahuti ka muthithinda ndakana ka miaka gakira nyina ndakatiko ndakuonwo njaga thuka amuthithinda kinya Ngai akumwe no mwirire mwinjaga ega yoro mona mwaka mona ere nyina tutakamuthi konya na njaga tuthikithura tublemaga maundu mothe na circumstances na situations aca tondu gatagati ka matu maitu ri atiriri you have to accept the consequences cia ciiko ka accept actions cia ciiko citu when you don't involve Ngai thina wa maundu maku there are consequences nwanyita na gutiri undu ungihakirira tutuike ati ni ukuhakirira ti uhakirire tondu gutiri hingo Ngai agikunengera mutharaba utangihota gukua niwe ugite uguo na turietikia no mutharaba no woe mutharaba ni ukunengerwo ni ukuoya utangihota gukua riu ni tondu mitharaba ni miingi na no waguo gwita Ngai nigetha gucagurire waku niguo kitari ungia wake Ngai ri kana wa karangu
Utekũhota gũkua. No ũhote gũkua mũtharaba wa Karangũ we. Aca. Ũcoke ũnjĩre. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo we titika. We nĩ tondũ wathi wakora mĩtharaba harĩa we weyoera. Ũngĩinibũbu Ngai-rĩ, we gũkũnengera mũtharaba ũrĩa wĩ waku. Wanyita. Thĩinĩ wa iko, thĩinĩ wa biacara, thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga ũreri-inĩ wa ciana, egũkũnengera mũtharaba ũrĩa ũngĩhota tondũ nake nĩwe weaknesses citũ. Akũĩ na agakũmenya, oĩ nginya ũhũthũ waku. Amenyete akamenya nginya tuco twa mwĩrĩ waku na twa ngoro yaku. He knows everywhere, ndarĩ kona atoĩ. Thakame ĩkĩhũra kona thĩinĩ wa mwĩrĩ waku akoragwo akĩmenya. Nĩrathiĩ na kilomita cigana para. Tarĩu we nĩũĩ thakame yaku ĩthiĩte kilomita cigana kuma rĩrĩa waciarirwo. Na no ĩgĩthiũrũrũkaga. Ũngĩũria Ngai nĩ akũĩ nginya njuĩrĩ ciaku cia mũtwe nĩ cigana. Kamwe. Ĩni. Ona tũngĩtira tũgĩtara haha gũtirĩ mũndũ ũngĩcigomania. Atĩrĩrĩ, ndwĩre ndagĩtarĩ Kamau tũrenda kũmũhe 100,000. Atarĩ. Mũke na ithabu cia njuĩrĩ ciaku cia mũtwe. Ndwĩ nĩ ndagĩtarĩ. Na ũgĩtara njuĩrĩ cia mũtwe gũtirangĩbatara ũhoro ũcio mũnene. Aca. Nĩ gũcigĩrĩra haha ũgĩtare kamwe. Nĩ ndagĩtarĩ Kamau arare tũmwĩre atĩrĩ twakũnengera kata. Ũkwenda thikũ cigana? Mweri ũmwe. Sawa, nĩ 100,000. Ũke na ithabu ikinyanĩru rĩa njuĩrĩ cia mũtwe wake. Yes. Mbutu cio cienyewe atangĩgĩtara mbutu. Mbutu cio cienyewe ndangĩtara. Angĩhota nĩ nyingĩ mũno cia gũtarwo nĩ the naked eye. Ũkanoti na Ngai arauga atĩa? Nĩaciũĩ. Oĩ nginya mũigana wa njuĩrĩ. Oĩ nginya mũigana wa njuĩrĩ ciaku cia mũtwe. No cio rĩu nĩ ũramba kũiga kando. We wambe wĩtitike mũrigo. Ũgatitika wa Nyarĩ. Ũgacoka ũkaugaga atĩ mũthaba ũyũ nĩ mũritũ mũno. Mũthaba mũndũ aigaga atĩ marriage is not for me. Marriage is a scam. Marriage is a scam. Gũtirĩ kĩndũ kĩndũ ta kĩhiko. Na we atire andũ involvĩte Jehova. Aca. Iko iria ciambagĩrĩria thĩinĩ wa foundation iria yagĩrĩire-rĩ, ikoragwo ciĩ sawa. Na rĩu we ona ũgĩũka ũgĩũka thĩinĩ wa kĩhiko kĩu-rĩ, wĩna ngoma itahana ngoma nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Maroho marĩa ũtukanĩtie namo nĩ maroho matarĩ mamenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Nĩ moroka atĩrĩrĩ, the Bible thĩinĩ wa Korinthians ĩkiugaga, na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana na mũndũ ũguo, roho ũcio ũtigagwo thĩinĩ waku. Rĩu ũgĩũka thĩinĩ wa kwenda kũhikia mũtumia ũyũ-rĩ, wĩna maroho igana rĩmwe mararia thĩinĩ waku, nake na wanuo tu. Mũrĩa manyitanĩte mbere ya manyitanĩte mbere, na on top of that mũtirenda kũ-involve Ngai. Ambe mũkũmithie maroho maya mothe nĩgetha Ngai ambe amũtherie. Mũthere mũtige kwaragĩrio. Na nĩkĩo aiguaga Wanjarũ akĩina rwĩmbo ainaga akaiga atĩrĩrĩ, ainaga akĩiga korwo nĩ mathabu atĩ ingĩkaga probability. Rwĩtagwo kaba mathabu. Kaba mathabu rwĩtagwo korwo nĩ ndaina. Korwo nĩ ndaina. Augaga atĩa? Ndingĩrĩ ndaina. Atĩ wona ndakuonire ngĩciria nĩ ndaina. Tondũ ũrĩa ciana nĩkĩmekĩte na ndaina nĩgetha ageciragia nĩ ndaina. Ona ũcio atakĩrĩ Wanjarũ waragia kĩrĩ ndaina waragia thĩinĩ wake. Nĩ roho wa ndaina. Nĩ roho wa ndaina waria thĩinĩ wake. Kwa mũndũ akirĩte akaiga atĩrĩrĩ, na kĩingĩ kĩu kĩagĩra kĩana kĩngĩ ndarĩ nakĩo ndĩ kũrĩa Kayole. Tiwe ũraria. Kĩingĩ kĩrarĩ nakĩo gĩa Kayole. Nĩ roho ũcio ũraria. Ekauga no ũcio nĩ tũhanaine ũcio. Nĩ roho. So you are so mixed up thĩinĩ waku. You are so corrupted thĩinĩ waku. Nĩ maũndũ marĩa umanĩte thutha namo, na rĩu nĩ wakinya ihinda rĩa kwenda atĩ kũhikania. Atĩrĩrĩ, Bibilia ndĩaragia maheni mũthuri. Aca, na no nyende ũngũtĩre hamwe yugaga atĩ nĩ maheni. Atĩ uge atĩ na by the ndaharũra-rĩ, tũmaheni tũkoragwo gũtirĩ. Aragia ũma. Nĩ ũma. Na nĩwe rakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩkũnengera mũrigo atangĩhota gwĩka atĩa? Utangĩhota gũkua. Rwanyita kĩndũ gĩtagwo igeria angĩkũnengera utangĩhota ku overcome. Rwanyita haya we ũgacoka ũgoka na caitani ciaku na maroho 300 tondũ wagĩtũraga campus. Rwanyita ũgacoka ũgacemania rĩu na ũngĩ mũru piũ. Rwanyita ũcio nake ona arĩkĩtie tene ena maroho 600 mathate. Rwanyita mũkeheria rĩu Ngai hau rĩu maroho macio mambũrane cokagwa nĩ ciũmbũrane. Nake mũndũ wa gacagi ka ndutu agoka akaiga mũthuri ũmwe gũtheca mũtumia wake na
endo andu marekwirwo mari na ndugu ya kiwendo maundu maya maratukora ti mange nimo macio kwaga involve mwene nyaga tondu we ukiri wake ri urarega kumu involve maundu-ini make still ni kitoro no make tondu na kiko kiu ni giake riu hana Ibrahimu wona muhiki mwega nukuriria etagwo BNB iria njega hau no ukiribove mwathani ona ukiendaga kuhikania ni mutumia uretha ritu wambe uria cokoreti wakamuirie ria yaku iriuka kuretiwa atia ni muthama kwaraura kanua ni kuhoreria ngangatu wambe oreria akamwazaria na mundu uyu nikio kwa maundu mararema by the way I'm telling you the truth. Nikio maundu mararema. Maundu ni mararema. Tondu no ngira mahinda maria mari matene no process ira mahinda ma ugikuyu witu riria Ngai etagwo na agetika. Wanyita. There was a lot of involvement ya Ngai we mwene magongona maria mekagwo ni magongona mari haga nginyo na ciana citu ona aria matari makambiriria agukorwo riu meho. Wanyita. Makambiriria ku understand at thini wa your life. Thini wa muturire waku ni urabatara ko mo involve. No tina guku thutha. Asa. Ndakweria ndakora taru thini wa bururi uyu witu na maundu makome mama ajabu ni maajabu kanitha kwiraga ata kanitha kwiraga wona muhiki mwega na muiritu mwega ungenda kuhikia ri abauke niguo nitiguo abauke ata abauke nigetha mombe murathimo mbere ya anything else exactly andu aingiri mareka muhiki tondu marenda gucagurwo ite kanitha-ini nwanyita hindu areka riu uhikire areka uhiki mwanake wa muico university mwanake wa muthia no tonererio ne ko gite kia ndese abonu wa development ire na ndarakiona instance ya waziri kona kadi yoka kadi ni yoka kadi au kwira they are being joined in holy matrimony anyita tondu riu ri twambagiriria tutako involve Ngai tuga kurikiriria nake riu ni aria twerirwo ni mundu ugwitwo ni Beni Githae ukambiriria na roho karikia na mwiri iranyita riu thiku ici ni kwambiriria na mwiri ukarikia na roho kwambiriria na mwiri ukarikia na mwiri muthuri ona aria takiri Ngai muno akiri ite kwambia na mwiri ukarikia na mwiri bathokete muno koguo ritu maundu tutu tuiguaga ri tungina tuikarira thi wega ri ni ukuona ati ringi ni lack of the presence ya the Holy Spirit na Ngai we mwene maundu maria maratukora na tukaiga ati ona mirigo ni reka atia ni rarituha tondu tutirarumira mutaratara na tutiratwarithania na uria Ngai endete twikaga maundu uria tukwenda ndakwira let me tell you na ni horo wa ma the Bible says ucio ni horo wa ma turatonya thiini wa maundu maya we mundu very corrupted na the soul itself we are talking about the soul itself is so corrupted tondu ria watuika ni moyana na mundu ihinda riria mwinake roho wake uingiraga thiini waku na waku kaingira thiini wake ndakwira riria urikara haria mukorobia-ini ri uigwe mundu aiga atiriri muiki cio ni agira riu ni ihiga taiga ringi ndakoragwo nario kuria rimu ukamenya tiwe uraria ni ihiga riu ririo thithio wake rikuririkana riramuririkania I'm still around ririo thithio wake na waga kuruta wira wi thiini wa environment ya Ngai ndakwira mundu ugwitwo Adamu obero mumuteithia wetagwo Hawa giuka akabazika ya atiriri nake Adamu akiruta igongona ria njino ria gucokeria Ngai ngatho gutiri ti haro handikitwo uguo aca erire Ngai reke ngwire ma ndarorega ni mahindi makwa na nyama ciakwa ndio no wakerire gukomio gakometio no ndwire korana karori gakione ti nyamu ari toro atiaria macemanagia nayo bibilia yuga nake Ngai akimutwara thiini wa toro wari munene muno nigetha eke operation iyo wanyita na agithondeka mutumia kuma hariwe we rire okerire ona atari mwire ni mundu ri erire Ngai maya ni mahindi makwa na nyama ciakwa aringira gacira karia aringiire macokire kurania atiriri acokire kwira Ngai we ndinjaga reke njikire nguo na Ngai nowe wa momba na maraturaga nake atiriri atarake boiru bo buregi eribo
Iko rä u maundu maya mucemanirie na mundu mwacemania gukuona ati ni mundu mwegaga aga sijui agake na ngari age na kä ciathire cia ikurukire na maundu maria andu mathomaga ku social media ukona ata muturire waku gutwarithia uguo. And then what happens? Ego kumare Jesus come. Iko no iraruta wira ikarona hau we no hiketio ni athuriana kumare Jesus come. O kana already tayari asa yare na otha ici tigo ndirakiwa tayari riu ena na tha ici aiketio ni athuriana nacio na mamuhikitie ni mahikanitie. Yes it is very easy, ni very easy na ndinda ngikwira oguo wakoragwo muingi ucio namba yaku by the way wi hau na nie ndiri o hau na mundu ungi hau na mundu ungi hau ni aramenya uria kumugayania timetable ni we tugitigana na ukajenda inuka muthuri na ni ngamenya ukamenya ni ndainuka na ni kakwira ni ndainuka no riu nwamenya hindi yo kiuma haha ri handu horore na gukurora gathika road ri ukarora na guku wagera wangige ukagera wangige na nie tugitigana na thati ndika kwa muthuri we nto kwaria tucemanie rucio ngai njega wanyita moya ni oya wangige oroyo no ni tondu nie ndathiite mandi ri no guthii Wednesday we nie ndigugithie Wednesday hari ungi guthii Friday hari ungi ukaririkiria Sunday no aria maigua ni weekend gatagati-ini ko muthime gå gatagati-ini urahuthika uru weekend hena more time, I'm telling you, na more fun no koni uri agethagwo kuu uguo indi andu manyitithanagia waya tari cia kiria cio ti mucetho sky cheza na watu no akira kirarera nini akamera iko ni scam acoka arore ikarite wega ri akomborete agaku aikaraga thiini wa nyamu ino yitagwo gated community akomborete nyumba ya 60,000 per month atuika very good inspiration airitu aria angi marenda kuhika ni aria mangenda kumenya kimera uti kindu kigata gukorwo na freedom na guikara wi independent ni ucio ni mundu warengire mutharaba urengire tene by the way akikuga karungo ona agwira karungo uria munene agitigana ko ucio arengire mutharaba anu mutharaba na gukuru goko ni wambataga na na gukia na afuitagwo cross arengire kuria na arenga haha hangi atigitio na kanyamu keu gatagati-ini ri ke muhuko no arera yange kameraga Mary Jesus come. And the reason why they'll tell you it's better dating another man than dating a woman. Magura, that is also very sweet. Makaima unigi akwira is better dating another lady. Rather than dating a man. Magura, that's very sweet. Tukiugia atia. Oganda maugire matirenda wana ucio. Maugire wanyitwo ri. Ni kuhopio. I'm telling you.